Citigetie thikũ igĩrĩ mũtaratara wa kũiyũria macokio ma magoti na Kenya no marehĩka kũhingia itanya rĩu. KRA nĩ yũrĩtie arĩa mekũgũmĩrwo nĩ mahĩngĩca meyumĩrie nĩguo mamũkĩre ũteithio. Twina iTax support centers nyingĩ bũrũri-inĩ, major towns hakuhĩ ciothe twina iTax support center, ona ningĩ nĩ tũramahudumĩra thĩinĩ wa huduma centers. Na hihi nũ agĩrĩirwo kũiyũria macokio ma magoti? Mũndũ wothe wĩna PIN number nĩ agĩrĩirwo kũfile returns, na mũndũ wothe wĩna income ĩrokorwo nĩ ya employment, nĩ ũrĩmi-inĩ, nĩ biashara, income yothe wĩnayo nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩfile the income tax returns. Mũndũ o wothe ekwaga kũiyũria macokio mau na ena namba ya KRA nĩ ekũhũrwo faini igũrũ rĩa macokio mau. Mũndũ kĩũmbe ahũragwo faini ya 1,000 kana 5% ya the tax due, nacio kambuni ihũragwo ya 10,000 kana 5% of the tax due, whichever is higher. Mũtaratara ũyũ ũkarĩka tarĩki 30 mweri ũyũ arĩ mũthenya wa aramithi kiumia gĩkĩ. Ngũkĩte gũfile returns na nĩndateithĩka tondũ ndĩrageretie gũfile na cyber, ndĩrona nĩ take time no nĩndateithĩka. It's so fast. Nilikuja hapa asubuhi sana kitu kama saa 2:30, alafu mpaka saa hii tumekui mpaka saa hii, na nilitaka nimefumulia mambo yote sababu nilisikia ati mtu ule hata galia hii atakatwa mshahara. Sasa nikaogopa. KRA ningĩ nĩ yũrĩtie a Kenya gũtiga mũtugo wa gwetagĩrĩra ndagĩka cia mũthia kũiyũria macokio mau marĩa maiyũragio o mwaka. Twĩna mũtugo ta andũ a Kenya gweterera ndagĩka ya mũico, tondũ tukoretwo na ihinda kuma Januari 1 nginya mweri 30 ya kũfile, no wiki ĩno nĩyo tuonete andũ magĩũka ingĩ mũno thĩinĩ wa center citũ, support centers cia iTax na thĩinĩ wa huduma center. Last week ona turnout ndĩarĩ nene ũũ, ngwĩciria andũ mangĩfile tene tũtingĩkorwo na thĩna. Thikũ igĩrĩ nĩcio citigarĩte kahinda ga kũiyũria macokio ma igoti gũkũ bũrũri-inĩ gathire, na mũndũ wothe tegũkorwo acoketie macokio mau ekũhũrwo faini ya ciringi 1,000 o mwaka, na faini ya kwaga kũiyũria macokio mau kũrĩ kambuni nĩ ciringi 10,000 o mwaka. Maina wa Wairegi, Inooro TV.